ikuo andu aingi aria marenda yani kumitetera kana gwitetera tondu nio me thirikari-ini maruga makumbe matirari na kindu no ni marugite immediately toiga kirikaniro othe wira ni ukuruteka ni president oigire tukiheo thiku igana rimwe riu ningi tukicoka kiugasa ni mwaka umwe mieri 6 ikuinama muthuriti mwathi thitima ndiragurika maguta mena goro ni sawa oko kiria kiratuma magie goro andu no ngukumara nie ndai murithi wa guko riu ndire tondu ndungikirithia ngonia ni ngirinya na mbeca ona itumbire kiuma twendire ke ngwire horo ama murimi gutire kindu arona then tukurura nako niki gikugiria andu marurungane kana tungigiria andu marurungane niki na nigetha magithie state house to no nginya twethe kioni wabere pio turikane ati bururi uyu wi party ya thĩ yothe na maũndũ marĩa maroneka thĩinĩ wa thĩ yothe meho na nĩ raithi mũno tũkorwo tũkĩtũmĩra kĩu ta gĩtũmi gĩa gũkorwo maũndũ matagũthiĩ ũrĩa marathiĩ na mbere no he kĩũndũ kĩmwe atĩ thirikari yagĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ responsibility ya ũtongoria na ũtongoria nĩ kũheana direction ya maũndũ marĩa magwĩkĩka nĩgetha mateithie andũ aitũ ũngĩririkana ni twaragia muno horo wa French Revolution Queen to ne athirukitwo ni andu maramugiria one maundu ri hĩndĩ andũ mokire kĩhingo-inĩ nĩkĩo raigua Raila akĩnĩ magũthiĩ State House ri andũ nĩ mokire State House ri oririe andũ acio nĩkĩ maranegena kiuga atĩ matirĩ na keki na akĩũrĩka matangĩrĩa mĩgate nĩguo rĩu erirwo gũtirĩ arutirwo hau agĩthiĩ handũ kĩnyamũ gĩathondekete gĩa kũrenga andũ mĩtwe makirengwo Gilton makirengwo mitwe mundu gwitwo Ruto ndahana Queen ucio tondu ni akoretwo katati kandu kuu ni mathina mandu na nima riu ingituika mundu wa kumu-advise umuthi no ndimwire ecirithie differently nigetha yamenye uria gusort maundu ndikane muronire mundu gwitwo haria Githurai na Githurai for the first time mararifizwo muno na andu maranegena uria maranegenaga kiundu kiu nogi tondu andu ahotu an hungry man is an angry man na andu magikoma ria ahotu and is a fact andu ni ahotu nidonie mutuni wa ikuruki ni okio 174 no andu matina ki na 174 ya kugura mutu ucio urimite 2 whatever 250 riu no ngithie kwira mutuni uragurire ni urokio 170 andu matina ki na mbeca raigua no nsiria kiuga ru wathi haria thoko nayo has nothing to do with the government ni mbura gutari koguo kuria joira andu marahandaga mbogari ndukuma cia magana meri family ndingigania already which means no maka shoka na thutha ni kwena mbeca maturie gutire na no kote gutiari tondu twe uchumi ndwari mwego na hindi yo nikio Raila akiuka kwira andu ati koso luinira iguru muno ri oriyo kiure kiu mwako cirathire hindi ari thirikari-ini akira andu thithu tungika tondu iro cuma na nja ikono teka clip ka uriko uri kahuro nako the point is ngano icio ciothe ititeithia mundu gwitwo Ruto unless aikare na andu ake ecirithia atiriri ni ata tukuhe andu indo iyo kabisa wakere na kiundu gigi ndungi you can't go around that nigetha bururi utuike ni wa ku produce indo handu ha na nikero niona ni kwina haro ya China by the way tina migweta uratuika ati China ni mokite guku guothe gutire tukashira na China agikopa itu gukoro he ciringi 20 na kindu to yao ni ciringi 3 no moka tuikurukie nigetha ke ciringi 10 na ige nigetha na ithu tukona advantage ya gukoro twina andu aingi muno mathomete mangiota gwika atia mangiota kuruta mario macio indo nyingi no gwitwo kihumo ukiruta haria production line haria ikoshi nagoro ukira kindu kiumite China gikagwa guku gako ni ta ikombe ta giki produce na ciringi 50 gikombe gya kuma China the same kigwa na iro na ciringi 40 na indo gite igoti ni undu wa ki ni undu wa haria two subsidies ya thirikari na mwena uria na number 2 ni undu wa power tondu ya guku nene muno na riu andu maigua power ri ikoro na ni ikoro inyitete ki a lot of other things tondu everything else becomes expensive ni undu wa how so thirikari ni kwendo icirithie icenjie game handu ha gutinda makianirira gucokerio ria ri ni tukumugiria guthie nja kicoke tukumugiria guthie nja
nituramuvutithirie wira wa AU handu ha gutinda na minyonyo eyo ri ikarai thi mwiyuri atiriri bururi uyu ri thina uria winaguo aroiga ri ni wama wiho andu matina mbeca mutina irio neta tungika taru ndiuka ni uwi shiringi ya Kenya kinyete It's 130 no 130 per dollar. The first ever. Makioya thirikari yari 121 Nudo maundu maria marekika na uchumi na kiri no ikorwo ikurukite tondu uchumi nduthukaga na muthenya umwe no ngirikana hau kavere he mundu etagwo central bank governor to no ukontrolaga movement ya shiringi ri ni aragia maita maingi almost every month kuheana uria mareka akarelease mbeca iga stabilize mama madari aria kari sabotage areka kana ni gukirwa kiritwo wikira nigetha twike atia tuthie na mbere kava bururi uyu twike ati kumenyeka uhare nigetha twendie right atire professor noguo hena kiugo muthiriti mwathi ahuthira uiga mundu gwitura Odinga oragia atiriri kahinde yo urari thirikari yo taramenyaga cost of living e iguru no kurai na alternative ndikio atana nengerwo giti tonake mundu na alternative ukiria kiuga atiriri ne uchumi economy ikolika economy na thina ni atiriri gasira kare kara kahuthu na kara senjiria siasa cia 2022 kira kiuga itonga na thini Hustlers na dynasties. Yes, hustlers na dynasties. Yes. Thina ucio ndika ni uthirite tondu angikoro no ni ungejuria hustler no marara matarite no dynasty no konera feel kanyamu no araria na kahuna dynasty matira feel anything no mararia nikio na nikio nake nikio kingigiria nake Raila Odinga akoro akihuthirwo gacira kare karahuthirwo ni William Ruto tondu ni aremetwo ni kwetha kihonia kiao well reke tuge atiriri thirikari iria iho niyo imurikagwo uguo o ideology iria wina yothe yuragio kiuria kimwe is it delivering irateithia mundu wa kawaida na thirikari ciothe ikoragwo cia mundu wa kawaida nikio kuona constitution itu yambagiriria we the people we the people igituika gutuika satisfied ndwina munyaka riu ri Ruto ni amenyire from the beginning at the policies iria ci adoptwo ni thirikari ya Uhuru itigateithia muraia directly ni cia long term tondu waka parapara ni long term waka reli ni long term waka airport ni long term tondu ni Kenya igana mari nginya passport yo muthe ugika percentage ya 50 million out of those aria mena passport ya guthie nja you might find it is 1% or 2% itikirite na ku ndio cio facilities icio ri ni cia ku facilitate development no ri uguo Raila Ruto ni ohegire agithondeka Hasura dynasty nigetha amurike ati we ni wa Hasura na kiama kia UDA ndajire gia another name yake ni Hasura turagia kia ODM ya Kalonzo yetagwo Wiper it is the same na Ruto na Raila ni ararora we watonyire in power ni undu wa economy nawe tugukuruta in power ni undu wa economy uguo korwo Ruto no amenye that the game has changed ati mundu the hunter has become the hunted mugwemi riu no ragwemu na agwemu na the same strategy iri ekagatia wona riu nigetha ufufirwe ori you must go back to the hustler na hustler urie fundamental question hustler ri thina wake ura munene ri ni uriku thina wake ni ati ciana ciake itinararira na ciana ciake itinatinda mucii ni undu wa cukuru full stop macio magitigana namo ni gukinyaga hindi taru wako hindi ya covid ria tworoga maundu macio tuonire atiriri thirikari ire yari kuo ri it was totally insensitive matindaga makiukaga en twaguithia VAT by so many percent who cared ni twaguithia you are talking to your fellow industrialists hindi yo niguo ngia pampire mbeca to the ordinary people nigetha mambirie kurima matharu na maria mangi tutingioima from covid tondu turoima out of covid in the situation we are in because you did not invest in the people you invested in other things then we are reaping the whirlwind turagetha ruhuho
kana ciĩtagwo ngoma ciake ciaga ndimetaga ũguo ngoma icio nicio tũragetha na tũragetha tondũ you never invested in the people ũguo is all about strategies na Ruto ndaroneka nake like he's in a hurry to work for the hustlers tondũ hustler arenda irio hustler arenda ciana ciake ciake ithiĩ thukuru na hustler ndaka arĩhe rent ekũhota kũrĩha tondũ ũcio nĩguo thĩna ndũgatuĩre ũhoro wa affordable houses reke andũ makorwo marĩ na nyũmba makũhota gwĩka atĩa kũrĩha gũikara kana mahotithie meyakĩre ciao yes meyakĩre ciao actually magĩgũkũhotithio meyakĩre ciao is a good point nĩmwe gwakĩra andũ nyũmba tiganai nayo thirikari no ithuĩ nĩ biacara tũrahũra tondũ ndaka nyũmba igana rĩmwe rĩ ndainũkia kĩondo but the whole issue is gũranaga nĩgetha wakĩre mũkaguo tigetha wakirwo nĩ thirikari ithuĩ tũtirĩ socialist thank you no wega ũhoro makĩria tũtigũhota gũthiĩ na mbere ndĩrona mahinda maitũ nĩ makĩnyitĩrĩria no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira na nĩgetha no wega ohe kiugo mangĩkĩoya matũrĩ marĩagĩra ta kothi atĩ twerwo rĩu mũguĩmi no aguĩmwo na araguĩmwo na mũguĩ ũrĩa arĩ naguo na warĩ mũrũrũ mũno makĩria rĩu mwĩtemengeri ndakĩũra gĩkĩhoha nĩ mũgĩthinge mathenya nĩgetha kwagĩa andũ bara tagwo maina kĩhumo gũtirĩ kũndũ ũthiĩte mwarĩ wa ng'ethe arabatithia agetirwo akĩhumo reke oerere mwarora nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ tũkĩrigitwo ũmũthĩ nĩ Monday twaragia mũno ũhoro wĩgiĩ